serikali ikiudwa muna hepa. Mheshimiwa Kato, tunakupatia kiti ya gavana bila shaka, lakini tunataka pia ujue tunakuangalia hivi na tunajua wakati huu umechukua deputy governor mama, lakini tunataka kujiona kwa serikali huko ndani kabisa. Tumekuja kuleta ujumbe wa president wetu William Samoei Ruto kuambia nyinyi akina mama wa Kajiado, ile signature aliweka katika awachata, hiyo ndio ile maneno atatekeleza siku ya tarehe 9 mkimpatia kura. Ruguru wa munini wa President William Ruto niho kurigana na atumia aya monete kihonia na nikio marathi na mbere na kumumathira kura niguo akahota na githurano-ini twerekeire. Kati ya economic forum zote chata imesainiwa ya kwanza ni ya kina mama. Hiyo ni kumaanisha Ruto ameweka kina mama mbele. Manake hakuna kiongozi mwingine kutoka 1963 amefikiria mama bado anabeba maji na mgongo. Hakuna mwingine amefikiria akina mama wanaweza kuzalia kwa barabara wakitafuta hospitali. Ni Mheshimiwa Naibu wa Rais William Samoei Ruto apate kura zetu na aingie kwa kiti mapema asubuhi. Hindi ya gĩikaro na atumia kaunti-inĩ ya Kajiado meranĩire gũtigĩrĩra ona ikundi cia atumia iria itigĩtwo na thutha nĩ ũndũ wa kwaga kũheo mĩeke nĩ cieyũkĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 3 na mĩaka 4 nĩ ikuĩte thutha wa kũgũa kware-inĩ ĩrĩa ĩtatigĩtwo ũtheri igĩthaka itũũra-inĩ rĩa Bargoni kaunti-inĩ ya Lamu. Kũrerĩkana kwĩna kware nyingĩ iria itigĩtwo ũtheri nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ya Lamu gũthiĩ mwena wa Isiolo. Bargoni kaunti-inĩ ya Lamu, famĩlĩ ya Ali Self ĩracakaya ikuũ cia ciana igĩrĩ, Sanda Ali na Juma Abdalla, iria ciagũire kware-inĩ. Kũringana na famĩlĩ ĩno, ciana ici cia nyina ũmwe nĩ gũthaka cirathakaga mũtino ũyũ ũkĩhanĩka. Waliofariki na watoto wa madada zangu wote wawili. Kwa hivyo sisi tuna huzuni. Tulikuwa tunaomba kwamba hiyo vidimbwi zifinikwe kwa sababu wale wawili waliokufa watamalizika, wale watoto tuko nao. Tunataka kujua na serikali pia wametupangia nini. Tumepoteza vijana wawili wadogo katika hiyo hali ya kucheza, wamekuja karibu na vidimbi ambayo imechimbwa na wenye wanajenga barabara. Sisi hiyo ni hasara kwetu na ni masikitiko makubwa. Kũrerĩkana to kware ĩno ĩtigĩtwo ũtheri nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ya Lamu gũthiĩ Isiolo tabarĩra-inĩ ya Lapset, ĩndĩ kwĩna kware ingĩ nyingĩ citigĩtwo citarĩ thike. Tabarĩra ĩno ya Lapset ĩtanyĩtwo kũnyitithania barabara ĩno nginya Ethiopia na Sudan ya rũgongo. Maĩ ma mbura marĩa maraihũria kware ici nĩ ũgwati kũrĩ aikari hamwe na mahiũ mao, na nĩ mathingatĩte mwene kandarathi athike kware ici kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno kũhanĩka. Watoto wadogo wamekuja kukufia maji hapa, na mbeleni hii madimbi ilikuwa hakuna. Sisi hatupingi mradi tumepokea, lakini sasa miradi hiyo imegeuka, sasa inatuzuru. Tunaona maisha ya watoto wetu paka sisi pia yako hatarini. Kwa hivyo tunataka warudi wafukie, watuache kama kawaida. Kware iria cie itena inini kuma mĩciĩ-inĩ ĩno no cirerĩkana gũkorwo gĩtumĩro kĩa nyamũ ta nyoka, nguo ona ing'ang'i. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũgai wa Mwaura. Gavana wa kaunti ya Vihiga nĩ ekĩrĩte kĩrore watho ũrĩa ũrĩrũmbũyagia maũndũ ma andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩyo. Hamwe na maũndũ marĩa merĩkithĩtio watho-inĩ ũyũ nĩ kũmbwo gwa commission ya andũ ethĩ ĩrĩa ĩrĩteithagĩrĩria gũkinyanĩria mĩbango ya kũgacĩrithia matanya ma andũ ethĩ. Gavana wa kaunti ya Vihiga Wilberforce Otichilo ekĩrĩte kĩrore watho ũrĩa etĩkĩtie ũkwambatĩria ikĩro cia mũtũrĩre wa andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩno. Watho ũyũ ũgũtigĩrĩra nĩ gwathondekwo bodi
Ũndũ ũmwe na commission cia kũrũgamĩrĩra andũ ethĩ iria irekoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa mbere gũtigĩrĩra nĩ ciagĩa na rekondi cia andũ ethĩ arĩa marĩ na mathomo ngũrani kaunti-inĩ ĩno. This process was initiated by you yourself. You felt you needed a legal framework which will enable you to be fully considered and participate in your government. Watho ũyũ oho nĩ ũkũhe andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩno mweke wa kwamũkagĩra mathomo matiganĩte ma kũhũra njeki ũũgĩ wao nĩguo makahota kũnyita itemi mĩeke-inĩ ya mawĩra ngũrani. On the side of implementation, we have not been doing well, and I know that's why even this closure of this financial year, I'm praying and I'm pleading with His Excellency the Governor to ensure that some of the projects that were undertaken in this financial year we are in should actually be paid. Those that are complete and have been certified that are complete, they should be paid so that we can ensure that our absorption rate is not alarming. So I need you establish a subcommittee or a committee within the department and within other relevant departments which will oversight the implementation of this bill. Andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Vihiga oho nĩ mekũgunĩka na kĩgĩna kĩa andũ ethĩ kĩrĩa kĩrĩmateithagĩrĩria kwamũkĩra ngombo cia kwambĩrĩria biacara ũndũ ũmwe na tabarĩra ingĩ cia ũkũria. So now there should be no complaint that we are not involved in government. We have given you a law. Now implement this law, and if the executive goes against it or the assembly, you have the law to refer to. You can even take us to court. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Thirikari nĩ ĩteteire itua rĩayo rĩa kuongerera gĩkĩro kĩa mĩcara ya aruti a wĩra na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana ona thengia wa gũtũngio ũregani nĩ kambuni itiganĩte iria ciugĩte itingĩhota gũkinyanĩria nyongerera ici. Angige Wanyamũ nĩwe na riboti ĩno. Hindi ya kuhinga kigomano kia 59 kia aruti wira ruhonge-ini rwa urimi, Minister wa wira Simon Chelugui augite ona angĩkorwo thirikari nĩ iretikira ati kambuni nyingĩ nĩ hindi iracokereria kuma marũrũ-inĩ ma COVID-19 rĩa muthia aruti wira mongereirwo mĩcara nĩ mwaka wa 2018. The economy is still recovering from COVID-19 shocks, and the minimum wage increase could sink businesses still readjusting. We expect to see an increase in redundancies, automation, outsourcing, and depressed hirings. Indeed, Honorable CS, in our industry alone and among our membership, we've already seen over 200 redundancies, and there has been reports of more coming. Kiama gĩa kũramata mĩrutĩre ya wĩra rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kiugĩte kambuni nyingĩ cia ũrĩmi nĩ ciambĩrĩirie gũbuta wĩra aruti a wĩra ikiuga itingĩhota gũkinyanĩria itua rĩa thirikari rĩa kũria mongerere aruti a wĩra mĩcara. I also got a letter from workers from Kotu, and they wanted 55% salary increase. So we have zero request, we have zero or status quo demand by employers. And I have 55% from Atuli, the workers. So my job as government is to moderate. Movement out of flower farms this year has been almost minimal. People are not leaving their workplaces, especially flower farms, to go to the rural areas, fearing that this year there will be violence in Naivasha. Ruhonge rwa mahũa gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha nĩ rũmwe rwa iria ciambĩrĩirie gũbuta aruti a wĩra nĩguo gũkinyanĩria ikinya rĩrĩ na gũtuĩka thirikari nĩ ninĩire ne kambuni ici wagagu wa gũtacũkĩrio ikinya o rĩothe maga gũkinyanĩria mũbango wa kuongerera mĩcara. Chelugui oho nĩ erĩire kambuni cia mahũa ũgitĩri wa marũa ma wĩgwatĩri wa mĩgũnda ĩrĩa marĩmagĩra. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngige Wanyamũ.
Odo taonekaga kaige commission ya uiguithanio nioheire na kwehereria senator wa Narok Aredema Olekina thitango iria kana ikoretwo mucuhiriirie cia miario ya gucogera ngui. NCIC iratacukiri kinya riri thutha wa Ledama kuhoya urekeri muingi-ini ta uria Wini Kimani anatariria. Kiharo-ini kia Ololoipangi Naroko ya muhuro mucemania-ini wa thayo ni kweikari atongoria matura hamwe na komishoni ya iguano maragomanite o undu umwe na atongoria a thirikari ya kaunti ino. Na mwaria thutha wa urio ngi othe marahunjagia cia thayo na ihinda ria seneta wa Naroko Ledama Olekina ria kinya arahuthira kamweke kau kuhoya urekeri na gwithambia ndoro ya ciro handitwo ni NCIC wa gutuhuka miario ya rumena erekeirie kuri atumia ruriri rumwe guku bururi-ini gatagati-ini ka miario ingi. The charges which had been levied upon me were really very basic. It was, if you read the charge, it mostly says that what I said was insightful. So, but the most important thing that I can say today that I regret if I ever said anything that offended them. I'm a human being. I was born by a mother, and I would really hate to feel that another mother feel like I've insulted her. So I seek their forgiveness and I regret those utterances. Kwa sababu sisi wote ni binadamu. Nimesema ni amani. Erosho menda hilo kesi kotini. Enda utoe kesi kotini. Ihoya riake riraiguo ni arugamiririe kamiti ino aria marari gikaro-ini giki na hau maramurekera na kumwaura murigo wa ciro ucio. Hiyo kesi yake imeisha. Kuanzia leo kesi yake imefanya nini? Imeisha. Ni gikaro kiragathiririo na njira nene atongoria makiurio maunire tunwe ithigi mbere hindi na thutha wa githurano kinene amugigekwo na githire na muturire uthie na mbere. Bakia siku chache sana tumalize hii mkondo ya siasa na ikiisha wananchi wakae na amani. Sisi wote kama wana Narok South, sisi tuko na haki sawa wote na tunataka kukaa na amani. Amani ni kitu ya muhimu. Badala tuseme jirani wangu ni Mmasai na mimi sina machani, nitaenda kumwomba nani na ningeenda kumwomba huyu Mmasai? Hiyo ni kitu ambacho tunafaa kuwa naye kwa akili, tufundishe watoto wetu. Watoto wetu vile tunawalea wakiwa wadogo kwenda juu, hiyo mambo inabaki kwa akili zao. Tukiwalea na environment ya vita itawaadhiri mpaka wawe watu wakubwa. The most important thing si kupeleka wanasiasa kotini ama nini. The most important thing is reconciliation. We don't delight kushika watu kupeleka kotini. No, haisaidi. Na kuona kaunti ya Naroko ikoretwo igumirwo ni ngahiha cia mahinda kwa mahinda ni itugiritio ni makinya maria kinyukite ica-ini ikuhi hari kugacirithia thayo. Ile kazi tumefanya katika sub county ya Narok ni kitu ya kujifunia, sio kwa Kenya peke yake lakini kwa dunia mzima. So nataka kuwapongeza watu ya Narok South mkiongozwa na DCC wenu. Igongona riri rirari ria ukungwira thayo kaunti-ini ino NCIC ikiuganirio ria mbere amuka ingi cikaro ta ici cikoragwo ciri cia kuiguithania nduriri bara icacite. This is the first time kama tume ambao tumekaa katika kikao kama hichi na tuna celebrate amani. Kazi yetu kila saa ni mediation, ni vita, ni kusawaisha jamii ambazo zinapigana kama vilikuwa mnapigana hapa. This is the first celebration tumefanya nchi yetu ya Kenya. Hado-ini Hainoro TV jitagwo Wini Kimani wa Mugai. Mwerekereri wakwa aranjira niko kahinda karia turakorwo tugitiri ha mutaburuko witu wa miaraho koguo tugucemania nawe kana mutaburuko ungi ni wona cihanda thaa imwe na thaa ithatu mukorwo na Jabi wa Njau nie hujitikirie tuonane kiumia kingi njitagwo Ken wakoranaga kwendithĩrĩria ihinda inene na ihinda riega.
Kiambu Marina Gardens marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. Inoro FM tunyitanire na General Conference of Akurino Churches Assembly ni turakunyitwoge ni kiungano-ini kinene kia Akurino kia mahoya kia oro mwaka. Muthenya uyu ni magakorwo magikungwira miaka 100 kuma riria kanitha wa Akurino wambiririo guku bururi-ini. Ni Jumapili tariki 19 June 2022 thiini wa Kasarani Stadium Indoors Arena kwambiriria thaa 2 cia rucini. Muthenya uyu ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro ni akamemerekia tabarira ya kimuri kuma Kasarani Stadium Indoors Arena na thutha ucio amemerekia angĩ a Inoro FM onao ni magekinyia. Gĩũke tũnyitanĩre na tũkenanĩre na Akurino magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ Jumapili tariki 19 June 2022 thĩinĩ wa Kasarani Stadium Indoors Arena kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Unajua ni familia when for every single fall there's always someone to fall back on. Ilara, part of every familia, vile tunaipenda. Thutha wa kuinĩkĩrĩria Amani Gardens Phase 1 riu Golden Dreams Land and Properties Limited nĩtũcokereirie na Phase 2 roti cia 50/100 na rodaika 20 kuma Matu Town na bita 800 kuma Masinga kwina mai thitima ona neighbors. Irigicĩirio nĩ Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora ni ciringi 250 ukariha deposit ya ciringi 50 balance ukarĩkia na mĩeri 6 na wagũra cash ni ciringi 230. Oho no wĩgwatĩre roti cia 50/100 thĩinĩ wa Precious Gardens Malindi, daika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Thogora ni ciringi 120 na wagũra cash ni ciringi 100 na marĩhi maya ni hamwe na title deed. Hura 0718004455. Wabici Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Selena, don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic Bathroom Cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet and red for the bathroom. Harpic Bathroom and Toilet Cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Rere marakũngũĩra mĩaka 5 ya ũtungata mũgacĩru. Dhahabu Land Limited ni marenda wĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩa mũgũnda mũgemu kũgema nĩguo Dhahabu Plains Matu Phase 2 ni marakwenderia 8 acre na thogora mũbacĩrĩre biũ wa 380,000 harĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 na yo balance ũkarĩkia na mĩeri 10. Ningĩ mena ofa ya 330,000 peke yake kũrĩ ũrĩa ũragũra cash. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0707 177 177. Muruna wa mani ũrĩkũ? Muruna wa mani ũrĩa wĩrutagĩra gwĩka makĩria ya ũrĩa erĩgĩrĩirwo. Ekaga makĩria ya ũrĩa angĩhota. Na akoragwo hamwe nawe ũgacĩru-inĩ waku. Aumagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Tondũ muruna wa ma nĩ muruna nginya ground-inĩ. KCB Bank, go ahead.
ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Kumkumbagia okirehero Blue Band. Nĩũtigagĩrĩra atĩ nĩũmenya wega wa gũkenanĩra na family. Na rĩrĩa maũndũ mothe makinyanĩra, we makĩria ma mũndũ ũngĩ wothe nĩũnyitanagĩra nake gũcama ũhotani nake. Blue Band tastes like mama's love. Ũrĩa mũgũcemania nake mũmũrage na mũbunje mĩrango. We, hingũra mũrango. Mikora yothe ũmĩkĩtie mĩtego-inĩ na ũkamĩhingĩra rumu-inĩ ĩmwe yothe. Ndiretĩkia, ũrutĩte wĩra mwega mũno na wĩra ũcio ũrutĩte wika. Nĩkĩ kĩũru? Atire, nĩ maheni. We nĩ watuonia atĩ wĩ njamba, koguo tiga kũhitha ruo rwaku. We twĩre, watihio kũ? Twĩre tu. Niĩ ndĩ sawa, no... Nĩ ha watihio we? Niĩ ndirĩ mũtihie, no kũharũrwo. We wathiĩ naku? Ngwĩhoka we rĩu, ti gũteng'eria thi gũteng'eria mĩkora ĩyo. No amenya kũrĩa athiĩ? We no amenya kũrĩa athiĩ? Ithuĩ tũngĩhota atĩa kũmenya angĩkorwo we ndũĩ? Inyuĩ rĩ, nĩmwendanĩte mũno. Nĩkĩ areka? Ndũkarute mũcinga! Ate? Mũcinga? Taine. No itherũ. Ũngĩhota atĩa kuga atĩ nĩ itherũ? Ũngĩhota atĩa gũtũra ũtegũthekia andũ? Ikara thĩ. Ate kĩ? Ndũikare. Angĩkorwo we nĩ watihio rĩ, haka ndawa. Tanyonia. Haha. Harĩ unyonia. Harĩa niĩ ndĩmũtihie. Wewe mũtihie kũ? We harĩa ndĩmũtihie. We. ऐसे जरूरी हो मुझको तुम जैसे हवाएं सांसों को ऐसे तलाशूं मैं तुमको जैसे कि पैर जमीनों को हंसना या रोना हो मुझे पागल सा ढूंढूं मैं तुम्हें कल मुझसे मोहब्बत हो ना हो कल मुझको इजाजत हो ना हो टूटे दिल के टुकड़े लेकर तेरे दर पे ही रह जाऊंगा मैं फिर भी तुमको चाहूंगा मैं फिर भी तुमको चाहूंगा Thank you. Ukai, kemena ku. Ndiramona haha. Ndwambe itũthiĩ nja. Harĩa ũguo. Ona mwamanyita mũtigĩrĩre nĩ mwamoraga. Twehera igũkũ. Ukai, tũthiĩ. Hiũhai tũirĩtu, ona we mwanake hiũha. Rehe cabi cia ngari. Thĩna mũtheri. Ngũcia ndacigũithia kũrĩa thĩinĩ. Nĩ wacigũithia? Icio ciagwa. Githe we ndũngĩgũcigĩte wega. Ndakũhoya na gĩtĩo ndũkambĩri gũthomera. Ndirakũnegenia nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra. Anga kũra na magũrũ nĩ rĩciria rĩega. Mekumbe mathiĩte ngari-inĩ tũthiĩ werũ-inĩ. Kĩ? Werũ-inĩ? Ca ndĩrakwĩra tũthiĩ kũndũ kũrĩa wendete. Bedroom. Ragia, nĩtũthiĩ please. Inyuĩ erĩ mũthi mwena ũrĩa, na inyuĩ mũthi mwena ũyũ ũngĩ.
Chanda, Sonu na Taiga tũrathiĩ hamwe na inyuĩ. Ũkai. Aria, ĩrĩa ngari ya Pragia. No nginya Abuhi arĩ hakuhĩ. Na ndĩna mapragia mena Abuhi. Wari tiga kũndora, thiĩ ũrũgamia ngari harĩa. Gũtirĩ mũndũ ndĩrona ngari-inĩ. Inyuĩ, tarekei, njũrie ngari ĩno nĩ yaũ, na nĩkĩ mũreka hakuhĩ nayo? Eterera hanini, nĩwe kũrĩa marĩ? Ndagĩka ĩmwe. Nĩwonete mũndũ ũyũ? We nĩ weũ? Mũtumia wake. Reke naniĩ ndĩmenyithanie, ndĩ mũnyitani mĩgwate. Mũrĩ inyuĩ rĩ, mũmenye mwĩrungu wakwa. Kahora, wirore. Inyuĩ, rugamai. Nĩtũtige gũteng'era rĩngĩ. Mĩkoro rĩngĩ tũkora gũkũ mũtitũ, ũmenye. O rĩu nĩ andũ ti nyamũ. Koguo matingĩhota kuona thaha wa kũnungĩra kĩndũ harĩa kĩrĩ. Nĩtũthiei. Nĩkĩ ũharora, niĩ ndakũnyitanagĩra ndũkageria kũgwa. Ndũgeciĩte ndĩrakũmakĩra niĩ. Koguo niĩ ndĩrakũnyitĩrĩra nĩgetha ndũkagwe ũtihie, tondũ watihio niĩ nĩngũkorwo na mũrigo. Koguo no nginya ndĩmakĩre, nĩguo. Inyuĩ, nĩkĩ rĩu mwarũgamia, ngari ngiumĩra no gũtũra ithuothe. Sapa. Hihi no ũkorwo ũkĩmenya kĩrĩa nyamũ cia gĩthaka ciendaga? Ũngĩhota te gũkorwo ũkĩmenya kĩrĩa nyamũ ya gĩthaka ĩrĩaga mũthenya. Ithara ranjire ingĩkinya nekorwo nĩ hũtu, yo no kũmarĩa. आंखें खोले तो मैं देखूं तुझे, सिर्फ यही फरमाइश है। पहली तो मुझको याद नहीं, तू मेरी आखिरी ख्वाहिश है। सहलूं मैं अब तेरी कमी, मुझसे ये होगा ही नहीं। तुम ऐसे मुझ में शामिल हो, तुम जान मेरी, तुम ही दिल हो। शायद मैं भुला दूं खुद को भी, पर तुमको भूल न पाऊंगी। Na kweli mũtũrĩre nĩ gĩthiũrũri. Atĩ nĩndĩraringa ndaraca rĩu na andũ arĩa ndĩramenya. No rĩu mũtũrĩre nĩũcenjetie. Ndũngĩcoka ta hau gabere ũrĩa kũratũraga. तुमको चाहूंगा, इस चाहत में मर जाऊंगा, मैं फिर भी तुमको चाहूंगा। Na karĩ kĩ ũrandũra gũta mũndũ ũtihĩtio? Aca we, ndekia guoko. Nĩ gũkũnyita moko gatũma we wambie kũrĩra. Nĩnjũĩ hena gĩtũmi kĩngĩ. Ndirabatara ũteithio waku. Niĩ ingĩgũteithia te we wona waga kũnjĩra. Rĩu we amba wĩrore. Ndekia. Niĩ no hote kwĩrora wega. Rĩu we amba wĩrore. Nĩ sawa nĩngwĩka ũguo. Niĩ ndĩ kĩrimũ. Ndĩciragia maũndũ ma tene, ngariganĩrwo ũrĩa ndĩraigua. Niĩ ndigũkũnyita guoko gwaku rĩngĩ, na nginya ndikũmaka wagwa. Niĩ rĩu ndĩreciria arĩa nĩ arĩa Mbabi ekũragĩrĩria. Batiĩ kũhũrĩra Mbabi ndĩmwĩre. Ĩrĩ we nĩwe ũrarĩria ũ? Reke ngwĩre ngũcamũra rũhĩ. Ũriganĩrwo nĩ wĩra ũyũ waku wa kũnyitana mĩgwate. We rĩu ndũrĩ mũcong'i. No ningĩ, kanũ ũratwarithia ta caburaita. Mũthuri waku no nginya akorwo arĩ thĩna-inĩ. Ũrauga atĩa? Rĩu nĩndĩramenya nĩkĩ gĩtũmĩte eke ũguo. Rĩu nĩkĩ mũndũ ũyũ ũrageria kwarĩrĩria? We nawe ũhana ta wĩ sister yake. Abishek Mehera nĩ mũrũ wa maitũ. Kuoguo rĩu nĩ hega, wĩra witũ nĩ mũthiru. Mbeca iria tũkwendaga nĩ tũgũciona. Mbeca?
O ndangĩtũma tũheo mbeca o ciothe. Tũkũrĩhwo nĩ ũndũ wa sister yake. Mũrũ wa nyũkwa egũkũ werũ-inĩ. We rĩu nĩahikanĩtie na mũndũ ũngĩ. Atĩ? Marakenerera hamwe me mũtitũ-inĩ. Nĩ mũtumia wake rĩ. Ũrĩa ũrarĩrĩria nĩ mũtumia wake wa mbere. Nĩkĩ kĩũru we mũndũ ũyũ? Ũhewe kũnyitana mĩgwate wagĩrĩirwo. Ũgĩka ũndũ wakorwo ũmenyete ũndũ ũrĩa ũrageria kuga. Gĩkĩ nĩ kĩrimũ. Angĩkorwo we na marĩ mũtumia wake, gĩikare ũkĩroraga mũtumia wa mbere. Araingĩra gatagatĩ kanyu me hamwe. Kũringana na ũrĩa maroneka, o nĩmendanĩte mũno. No maikie ũtũũro wao ũgwati-inĩ bata makorwo me hamwe. Ũgokiria kanua kau gaku. Madamu ndakwĩra ũtige gwĩtua nĩ ũĩ kwaria mũno. Akorwo nĩ ũĩ Gĩkũyũ, no ũrie mũndũ wothe haha. Nĩgũtarĩrio wega. We njĩra. Kũ? Mũtitũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ ritũ. We rĩu nĩwageria mũno. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri njega. Rita rĩrĩ, niĩ rĩu ngũtigĩrĩra ndakũrĩha kĩndũ kĩega mũno. Bata nĩ wĩikare ũkĩmaroraga. Ndĩroka ndagĩka yothe ndĩmorage. Egotire mugwe wa mbara wanahĩtũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka rĩu Top Care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja phase 28 kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega barabara cia thĩinĩ tũgatema wega na kwĩna maĩ na thitima thogora gũkũ gwa Top Care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only warĩha ngiri 100 ũgetĩkĩrio wake hau tũcerere Roiro Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Rũrũ rũtingĩinĩka mũndũ atĩnĩkĩte. Cowboys na Cowgirls gũcamithia rwĩmbo. Nyitia matamu ma mbarathi yaku tũterebũ nĩ She the Cowgirl mena Ken the Country Boy. Magĩgũthuthĩra ngoro o kiumia thaa 4:15 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inoro TV. Ain't no sunshine when she's gone. Nĩ tabarĩra ĩiyũirwo nĩ mwago. Ũgathikĩrĩria thamiri yaku ũgecagũrĩra kĩrĩa ũkwenda. Oe pesa karabasa. Ũkageria mũnyaka waku. Ũngĩrĩa fridge. Kaisi giuma ingĩrĩra critical amwe makehĩngĩca ndarega ngiri 2 ndarĩa hang Greta na arĩa angĩ makahotana. Yes, fridge. Wow, Jesus is Lord TV. Nĩ tabarĩra ya geria mũnyaka. Mũnyaka waku ndũĩ harĩ ũrĩ. Ĩrĩa ĩrĩgũkagĩra o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Tumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Hamjambo wa Kenya, naitwa Eston Ita. Ukitaka kupata wimbo huu ambao ni cha kutumaini sina, uwe kama sikiza timu yako, bonyeza *811*402#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asanteni. Niĩ nĩ ndamwarĩria ũru mũno no
ndiuma no ndũngĩingĩka. Ũyũ aragia mũno nginya ategwĩciria. Nawe rĩu wendaga andũ mauge maũndũ marĩa arenda, no gũtingĩthiĩ ũguo. We nĩ wega atĩ niĩ ndikwendete. Na andũ arĩa itendete ndimamakagira na ndimakagio nĩ kĩrĩa gĩothe o maranjĩra, koguo reke ngwĩre na njĩra njega atĩ niĩ maũndũ macio mothe wanjĩra maingĩra gũtũ gũkũ maumĩra gũkũ kũngĩ ndiramaka. Koguo ndũrĩ mũraka. Aca nĩmangũrũkia mũno. Wĩigĩrĩrĩki wakwa nĩ kũinũkia taruna niha mũciĩ, koguo we woka kũndeithĩrĩria na koguo niĩ ikite na turonyora we wanjĩra. Na ningĩ we inyuĩ nĩkĩ mũreka? Mũrekie guoko. We rĩu ndũngĩhota kũmena ndagakũnyite guoko. Mama, rĩu nĩkĩ kĩũru? Niĩ nĩngũgũteithĩrĩria. Hatirĩ ũndũ mũru ithuĩ tũreka, ithuĩ no kwaria tũraria, kaĩ ũtangĩnyita. Hatikĩrĩ na thĩna, no wega thiĩi. Wona ndeka atĩa? Ũũru biũ. Nĩkĩ ũrarora? Hatirĩ. Tũthi. Tahe namba ĩyo na ihenya mũno. Ndĩrabatara kũhũra thimũ nĩgetha tũrĩhwo. Rĩu inyuĩ mũtikuona kĩndũ, namba kana mbeca. We niĩ ndirĩ haha ngĩmwĩra mũnjangĩre, no ndĩretia mbeca ciakwa. Mũrũ wa nyũkwa nĩ ahũra aruti akwa wĩra mũno, no nginya ndĩmatware thibitarĩ. Mũmenye nginya borithi na anene angĩ marĩ ũhoro-inĩ o ũyũ, nao no nginya marĩe kanyamũ. Mũranyita wega? Niĩ haha ndiraria ũhoro wa marũa, no ningĩ ndĩrarĩrĩria ũhoro wa mbeca, koguo no nginya bange mbeca ũrĩa cikuoneka. Reka wega ũhe namba ĩyo na ihenya. Taiga, akorwo matigũtũhe namba ĩyo thutha wa ndagĩka 2, ndũkarĩe marĩgu we marathe. We rĩu ũngĩhota atĩa kũratha mũndũ? Kwaria mawe ndũngĩhota. Niĩ njĩtagwo Babi, no ndathe ũrĩa ngwenda. Ona arĩa nyendete ndimakaga nĩ kũmoraga. Bata nĩ kũmenya gĩtũmi nĩkĩ, na mũtikariganĩrwo ndauma na hinya. Ndangĩhota kũũra wega, na kwĩragwo andũ arĩa akũrũ na matarĩ kĩene mabatiĩ gũkua. Na njĩrai, no ndĩmũrage. Kwaria manie ndikwenda kuga ũguo. Hatirĩ bata wa niĩ gũkorwo ngĩkũhe namba, nĩ gũkorwo ona ndakũhe gũtirĩ mũndũ ũgũka gũtũhonokia. No ũndeithie na thimũ yaku, hũrĩre mũndũ nĩguo ũreherwo mbeca ciaku. No njĩke ũguo. No hakorwo arahũrĩra Nikiri, no ningĩ ndangĩona mbeca cia mũthemba ũcio. Akorwo tiwe araria ũhoro waũ. We, rehe thimũ yake. Ndabanga ũrĩa tũkũreherwo mbeca. Sonu, Chadan, Taiga, abai mũke. Kai haha. Rĩu Kichore nĩ ahũrĩra thimũ. Na nĩona Abhishek mehera kũrĩa mũtitũ-inĩ. Niĩ ndĩrenda mũthimũrĩ aingĩ na mũkue matharaita. Arĩa mũkũmona mũtige nĩ mwamoraga, no Abuhi mũmũrehe muoyo, tondũ niĩ ndirĩkanĩtie nake. Na njũrie kaĩ mekũ? Rĩu hena njĩra ĩkoragwo ĩthiĩte na mũtitũ, no mũrũmĩrĩre ĩrĩa ĩ mwena wa ũrĩo nĩkuo mathiĩ. Inyuĩ marorei, nĩndĩroka kũmoraga oro rĩu. Haya. Wewe mũthaka mũno. Njĩra thengiũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũgana ũbatiĩ kũmwĩra nĩ thengiũ mũno, koguo njokeria ngatho. Ona nĩ njũĩ ũguo no
mundu ni endaga akamba akarora nũ ũramũgana ugatua rĩu we Abuhi no ũgane mũndũ ũtekwenda kĩndũ. Niĩ reke ngwĩra andũ manyitaga na njĩra njũru na ndihana ũrĩa we ũranjĩciria ndirĩ gĩthĩrani. We ũngĩka ũndũ ũrĩa mwega andũ no nginya makũgane. Niĩ nĩ ngũĩ wega na ndũng'anaga o ũguo. Tareke we amba mũcokerie ngatho. Niĩ nĩ njũĩ atĩ maita maingĩ nĩ marĩa mũkoragwo mũkĩrũa. Ndaria ma. Weta tiga. Nĩkĩ ũrauga? No githĩ tiwe ndĩrarĩrĩria. Nĩ ndakũigua. We wauga atĩ tũtũratũrũaga nake hingo ciothe. Aca, niĩ nĩwe wauga mũtũraga mũrũaga. Oi Ngai. Ũrenda gũtua atĩ nĩ tũranyita wega? Nĩwe ũtaranyita. Ndũkohanie nani ikarathi. Ũramũnegenia nĩkĩ na ndanauga ũndũ mũru. Ta rĩu ndagũthaitha ndũkarie Abuhi hakuhĩ. Na nĩ wanyita ũrĩa mwarimũ auga? Ũrauga ũguo nĩkĩ rĩu? Na ningĩ ndanauga ũndũ mũru. No rĩu we ũretha kanya ga kũmũcogotha. Nĩ ndĩramũcogotha na nĩ ndĩramũcaria. Nĩ wega atĩ inyuĩ rĩu mwĩhaha, koguo inyuĩ mũnjĩre ũhoro wa ma na mũtikagerie kũhitha na hanini. Inyuĩ njĩrai nĩ ũracogotha ũrĩa ũngĩ na mũnjĩre ma. Ithuĩ tũtinoka gwĩkenia gũkũ na haha hatirĩ igoti. Niĩ rĩu ona ndikwenda kũmenya, ndĩrenda o kĩhoto. We nĩ kũnjigĩrĩra na ũgathirĩkia. Hena ũndũ ndeka mũru na kaĩ ndambia ndeto ici atĩa? Niĩ no kũmwĩra ndamwĩra atĩ nĩ mũthaka mũno. Nĩwe nĩkĩ gĩtũma njuge ũguo? Nĩkĩ? No rutire rĩciria ũka gũkũ mũtitũ. Nĩ rĩa pragia. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩciria rĩuma rĩega mũno. Mĩitũ ndĩngĩhota gũtũkinyĩra tondũ ithuĩ twĩ hakuhĩ gũkinya kũrĩa tũrathiĩ. Harĩa tũtigĩtie nĩ taritho na iniũrũ. Koguo ndona nĩ wega ndĩmũcokerie ngatho na ndamwĩra atĩ nĩ mũthaka. No we araka na ambia kũnjĩra atĩ niĩ ndĩmoragĩria ng'ara mũno na ningĩ niĩ rĩu nĩ ndĩragũkũma. We rĩu ta njĩra niĩ ingĩeka atĩa? Para we ati ndagĩthonja kumĩra twambirie gũka gũkũ. Niĩ ndĩrenda kĩhoto. Tuacira ta jaji. Rĩu ũramoria ciũria nĩkĩ na nĩ ũyũ ũrĩa mekuga? We nĩ wauga ũrĩa wona nĩ wega. Nĩ ihinda rĩao rĩu. Ndihana wĩna mahĩtia. Rĩu akorwo tũrarĩrĩria ũhoro wa thaa ici, pragia nĩwe wambia gũgũcogotha. Nĩ wega, we nĩahĩtũka kĩgeranio. Aca, tũtigwithanĩirie. Niha nĩahĩtũka. Aca, eterera. Taruni, twĩre ũrĩa ũraigua. Twĩre thaa ici. Cira nĩ wathira, nĩ tũthiĩ. Aca, reke Taruni atwĩre. Taruni, twĩrange. No. Nĩkĩ kĩũru nawe? Nĩwe wambĩrĩria haro. Atĩ? Nĩ ũndũ wa kũmũrakarĩra na ndarĩ na ũru. Cia rĩera-inĩ ti mwanake. Ici nĩ hakiri theri. We rĩu nĩatua cira na njĩra njega. Nĩ ndakwenda. Nĩ njũĩ nĩwe aretigĩra. Inake niha. Nĩ ndathiĩ. Ma nĩ turaga. Tũgũthondeka maũndũ mothe. We wĩ sawa? Ndĩ sawa. Tũthiei inyuĩ. Ta mũrore nĩ omĩra. Ihiga rĩũru. Mama, tũgũthiĩ nginya rĩ? Tareke hanini, reke ndore mapu. Kũringana mapu nĩkuo tũkinya gĩcagi twahĩtũka mũtitũ ũyũ. Wona twakĩra gĩcagi nĩ tũkuona barabara ya rami tuoe taxi ĩtũkinyie mũciĩ. Nĩ tũthiĩ twĩhĩke. Niĩ ndirona ta kwĩ mũndũ ũratũbuata. Kaĩ tũtangĩoya taxi haha? Please. We kaba ũngĩrĩ mũirĩtu ndũngĩatuĩka taxi. Rĩu ithuĩ tũkũruta kũ taxi haha?